Kwambĩrĩria kiumia gĩũkĩte maitho ma Akenya othe maya kũrongoreria mbunge ya bũrũri na makĩria kamĩtĩ ya mbunge igii watho nĩyo JLAC rĩrĩa magakorwo magĩthikĩrĩria rĩendekithia rĩa watho wa kũhingĩrĩria arĩa othe makinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 70 kwĩyumĩria kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa upresident wa bũrũri ũyũ. The petitioner contends that Mukenya Mohamud Abdi kuuma kaunty ya Wajir harĩ irua rĩake kũrĩ speaker wa mbunge Justin Muturi augĩte ũthuthuria wa gĩsayansi wonanĩtie arĩa makinyĩtie ũkũrũ wa mĩaka 70 na gũthiĩ na igũrũ nĩ makoragwo manyihĩirwo nĩ mandasho ma kũruta wĩra mũkinyanĩru. This petition therefore stands committed to the Departmental Committee on Justice and Legal Affairs for consideration. The committee is requested to consider the petition and report its findings to the petitioner and to the House in accordance with Standing Order number 227, subsection 2. The committee is also at liberty to introduce a bill, if it is persuaded so to do, in the House, proposing to make the amendments as requested by the petitioner, and should undertake to hear the petitioner among other members of the public. Mũtaratara ũyũ na kũrĩ ũguo nĩ ũtuthũrĩte mawoni ngũrani kuma kũrĩ mbunge ya mĩahũ yothe ya kĩũteti, amwe magĩkwĩra ũrongoreirio kũhingĩrĩria atongoria amwe gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, gũkũ angĩ makiuga ihinda nĩ ikinyu rĩa kũhe mbeũ njĩthĩ mĩeke ũtongoria-inĩ. Mr. Speaker, you know we are in Africa where people might want to rule forever if given an opportunity. Some people might want to be the leaders forever. Whether they are in the opposition, they want to be leaders of opposition forever. They become presidents, they want to become presidents forever. They become politicians, they want to be in politics forever. Mr. Speaker, I think if we can imagine that a civil servant has a limit, we are not saying they are senile, but there is a limit of doing correct things. If they can reach that limit, why not politicians? Why do we want to imagine that politicians, you know, they are God sent. They think like God. They also make mistakes. Mr. Speaker, and that is why I support these gentlemen, saying that we need to have a limit to presidency. This petition to me, Mr. Speaker, is misplaced, and I would urge that if it is possible, this petition is rejected in totality, and it should not waste parliament time. Ndaikia ritho na ndirona hena bata wa gutinda tukihinga miaka ate tuge ati 70 ndigatinde mundu ndagakirie tondu andu aria mahuraga kura nie ndaikia ritho wega kuuma gite kia MCA kia MP nginya gia president acio nio makoragwo mena hinya gwikinyiria githurano kinene kia mwaka wa 2022. William Ruto wa kiama kia Jubilee agakorwo na ũkũrũ wa mĩaka 56. Raila Odinga wa ODM mĩaka 77. Kalonzo Musyoka wa Wiper miaka 69, Musalia Mudavadi wa ANC miaka 62 na Moses Wetangula wa Ford Kenya miaka 66. The committee should give this gentleman enough time to appear before them and just to indicate to Kenyans why he feels that anyone who is above the age of 70 and draw empirical comparisons across the globe and even within. Onawe ongeciria no gwikwo undu tofauti tondu uguo niguo bururi uhotaga guthie na mbere tu debate uhoro ucio wariririo uigirirwo ratiri-ini woneke uria uhana no gwiciria Kenya na ndarora guku bururi-ini witu ndirona ta tuguthie njira yo ya andu akuru uguo ninge tukituika ni turoya mundu werekeire miaka 80. Maya magithiaga na mbere Mukenya ũngĩ kuma kaunti ya Embu Ezekiel Njeru nĩendekĩire mbunge ya bũrũri kũhitukira speaker Justin Muturi akienda icigo cia mbunge kuongererwo kuma 290 nginya 300 kuongerera itĩna rĩa wathani wa mbunge kuma mĩaka 5 nginya mĩaka 6 na igũrũ rĩguo kũnyihia itĩna rĩa wathani wa president kuma mĩaka 5 nginya mĩaka 4. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.